Tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa icio guo thinacara na nuthu ũmũthĩ mũthenya wa Jumatatu nĩ mweri 20 mweri-inĩ wa Oktoba. Tukirora maria me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na o rĩngĩ mũthenya wa ũmũthĩ ngathĩti ciothe iraria ũhoro wa mũthenya wa ira, mũthenya ũrĩa Raila arahurũkirio. Raila nĩarĩkĩtie kũhurũkio na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩnatarĩrio nĩ ngathĩti ici ciothe. Ngathĩti ya Daily Nation ĩroiga end of an era. Ngathĩti ya The Standard ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mashujaa. Ngathĩti ĩno ĩroiga our Shujaa always nĩ andũ marathiĩ na mbere na gũtarĩria Raila Odinga makiugaga ararĩ njorua nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa areheanĩire, maũndũ megiĩ ũrori wa gĩthirikari, maũndũ megiĩ kũhũranĩra ihoto ciao, maũndũ megiĩ democracy. Raila nĩ ararĩ mũteteri na mũriĩri wa maũndũ megiĩ devolution. Nĩkĩo ngathĩti ĩno ĩroiga our Shujaa always. Ngathĩti ya People Daily nayo ĩroiga goodbye baba, maũndũ maya ma kũhurũkio kwa na gĩtĩo kĩa mũthia nĩ arahetwo gĩtĩo tondũ athikĩtwo na itĩo ciothe cia gĩthirikari o nginya kũrathũkĩrio mĩcinga 17 nĩ jeshi. Maũndũ maya nĩmo maratarĩrio na makarikĩrio na njĩra ndaihu nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Ona ndũngĩona kaũndũ ona kamwe kegi mũthenya wa ũmũthĩ wa mashujaa. Ngwĩciria ndeto ya Raila nĩyo yakorwo ĩkĩarĩrĩrio mũno kiumia kĩu kĩrahetũkire na rĩu nĩ ĩrakĩrekereire wega mũthenya wa ira. Na ngathĩti ona cio rũcinĩ rwa ũmũthĩ igagĩkorwo ĩkĩrikĩria ndeto ĩno. Koguo reke nyambĩrĩrie ndeto tore ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Raila ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria aroimĩte thĩ eta Shujaa. Nĩkĩo ngathĩti ĩno ĩroiga our Shujaa always. Aroimĩte thĩ ĩno ahetwo mĩaka ĩrĩa arahetwo nĩ Ngai arĩ ta Shujaa. Ũyũ nĩ mũndũ ũrahutĩtie andũ aingĩ na akahutia andũ na njĩra itiganĩte. Raila oho nĩ ekĩte ũndũ wa magegania, akarera atongoria na akahanda mbegũ ya mwĩhoko kũrĩ mũno mbeũ njĩthĩ. Nĩ ũkũririkana nginya hĩndĩ Gen Z marũrũnganaga nĩ marĩ na ngatho kũrĩ Raila Odinga, mamwĩraga ona ndũkoimire barabara-inĩ we nĩ ũrutĩte wĩra mũnene mũno wa kũhũranĩra bũrũri ũyũ. Rĩu nĩ ihinda ritũ, koguo kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ Raila ahandĩte nginya ngoro-inĩ cia mbeũ njĩthĩ. No Raila thabarĩ-inĩ ĩno yake ya gũkorwo akĩrũĩra ihoto cia mũingĩ nĩ agĩkoretwo na maũndũ maingĩ ahĩtũkĩire, akagererio ruo rũingĩ, kuma ruo rwa kũhihinywo na kũnyamario kĩmwĩrĩ o nginyagia ruo rwa gũikio Kenya ĩrĩa ĩtagwo detain. Korwo bũrũri ũyũ ngathĩti nĩguo ĩroiga atĩ korwo bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ nyũmba ĩrĩa ĩtagwo ya kĩririkana kana Hall of Fame, mbica ya Raila Odinga ĩngĩrĩ ĩmwe ya mbica iria ingĩ igĩtwo rũthingo-inĩ rwa nyũmba ta ĩno. Raila aragĩthikirwo mũthenya wa ira nĩ ta ibuku iraihu na ithaka rĩracokire gũtuĩka nĩ rĩarugũrio karatathi ka mũthia. No na kũrĩ ũguo Raila maũndũ marĩa ekĩte na maũndũ marĩa akinyanĩirie, maya nĩ maũndũ matakariganĩrwo orĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Tũngĩkandĩka history ya bũrũri wa Kenya, Raila nĩ akandĩkwo na njĩra makĩria ma ĩmwe. Ona kwĩna rĩtana rĩa rĩtwa rĩake gũtuo kĩririkano makĩria. Thaa icio ngathĩti ĩno ĩroiga nĩ kũrĩ na barabara nyingĩ iria irĩ rĩtwa-inĩ rĩake. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkĩ kĩrĩa arĩ o muoyo na he stadium ĩmwe ĩtuĩtwo rĩtwa rĩake kũrĩ mwena wa Homa Bay. No hihi ahota gũkorwo akĩheo gĩtĩo ta gĩkĩ mũno makĩria, nĩ kũrĩ andũ maroigaga ona indo ingĩ nene cia kĩbũrũri nĩ ibatiĩ gũkorwo ikĩheo rĩtwa rĩrĩ rĩa Raila Odinga ĩta njĩra ya kũmũtĩa ona mũno makĩria. Raila mĩaka yake yothe nĩ atũra arĩ mũrũĩrĩri wa maũndũ megiĩ democracy, nĩ atũra arĩ mũteteri wa devolution na maũndũ maya mothe modoiga nĩ maũndũ atũire aragĩrĩria na akamarĩrĩria kuma ngoro thĩinĩ. Nĩ ũmwe wa andũ arĩa mahũranĩire wathani wa ciama nyingĩ hĩndĩ ĩrĩa ciama nyingĩ itendagwo gũcokio hĩndĩ ya wathani wa kĩama kĩmwe gĩa KANU. Nĩ ũmwe wa arĩa meyumĩrĩtie na magĩcoka kũnyamario mũno nĩgetha Kenya kũgĩe na democracy ya ciama nyingĩ, na nĩ ũmwe wa arĩa matindĩkĩte mũno nĩgetha tũgĩe na gatiba ĩrĩa twahĩtũkirie mwaka wa 2010. No maya mothe Raila ekĩte ona ikarĩra gĩtĩ kĩa ũnene. Raila maita matano nĩ anetha gĩtĩ kĩa president na maita macio mothe matano agacoka gũtuĩka ndanakinyĩra akagwa. Gũkuhĩrĩria anakuhĩrĩria ona kwanacoka gũtuĩka atĩ no korwo anahota na ithurano na kura ciake hihi gatahio kana ikaiywo, na hĩndĩ ciothe maũndũ make magacoka gũtuĩka nĩ megũthongomana. No ngoro ya Raila Odinga nĩ ngoro ĩrarĩ nene atĩ gũtirĩ hĩndĩ anatiganĩria matanya make na maũndũ maya mothe. Ona haha hareragwo atĩ anakuhĩrĩria mũno agacoka gũtuĩka atĩ nĩ atĩrio. Maũndũ macio ndarekire mamũingĩre ngoro matiacokire kũmũthingithia. Mathiko make mararĩ ũhoro wa kĩeha kĩnene mũno gũkũ mwena wa Nyanza. Ũririkane gũkũ nĩkuo kwao na andũ gĩcigo gĩkĩ nĩ maraiguaga nĩ morĩtwo nĩ mwana wao na magacoka ona amwe makarigwo rĩu nĩ nakũ megũcoka kũrora. No mathiko make mararĩ na tofauti mũno na mathiko marĩa mangĩ makoragwo me andũ arĩa makoragwo na uge gĩcigo gĩkĩ. Mathiko mwena wa Nyanza makoragwo marĩ ndĩa nene mũno, no mathiko-inĩ ma Raila gũtirarĩ ndĩa oro na hanini. Nĩ kũratuĩka atĩ
thikå ciake cia må thia Raila Odinga nä arageragia gå cenjia å horo wa ndä a mathiko-inä kä å ndå gä kä nä ndoiga kä a ndä a mathiko-inä gä koragwo gä kä nene må no kå rä mwena wa Nyanza na gaka nä kaå ndå Raila atarendaga nä kaå ndå Raila arendaga andå gä cigo-inä gä kä gä a Nyanza makorwo magä cenjia nä arakoretwo akiuga mathiko matibatiä gå ka gå thä nia bamä rä ä rä a äracakaya atä tondå andå mokire hä ndä ä rä a maracakaya macoka marä a kä ndå gä othe må ciä å cio watigwo å tarä o na ngå kå Raila nä arahä ngagwo nä å horo wa bamä rä kå rä rwo kana hihi kä ndå gä othe gå tuä ka atä nä kä arä o na kä ahå thä ka hä ndä ya mathiko atä nginya bamä rä ä rä a yarä kia gå kwä rwo ä gatigwo ä rä thä ni ona nginya ciana itingä hota gå thoma tondå gå tirä mbeca cia gå twara ciana thukuru gä kä nä kä å ndå Raila arendaga rå rä rä rwa Njaruo makorwo magä cenjia å nä må tugo å koretwo wingä rä te må no na Raila nä aroigaga maå ndå nä mabatiä gå korwo magä cenjio ona maå ndå ma macakaya maraihu Raila ndarendaga kå rä a kwa Njaruo må ndå nä aigagwo ciumia nyingä må no nä getha atä acakaä rwo biå nä kä o Raila aroigä te we athikwo na thikå ithatå mathaa 72 aroigä te magä thira akorwo imbä two kä å ndå gä kä kä a kå raihia macakaya no kä o kä rokaga na maå ndå maya mandä ya bamä gatigwo nä yaninwo biå na mathiko-inä make å guo nä guo kå rathire gå tinekå harambä ta å rä a kawaida Nyanza gwä kagwo nä gå koragwo na harambä hä ndä ya mathiko gå tirarä na mä hari ya andå metereire na thani cia irio atä nä getha makorwo makä ihå rä rio maå ndå macio matirarä kuo andå aingä ona matiretä kagia atä Raila arathikwo na thikå ithatå ona kwä må ndå watengerete igoti-inä gå korwo akĩbinga ndeto ä no no maå ndå macio magä coka gå teanä rio nä igoti na å horo wa mathiko gathĩti na gagĩtarĩria rĩu nĩ ũkĩrĩkĩte ũhoro ũcio nĩ ũkĩrĩ mũrĩkũrĩru wothe rĩu kĩrĩa tũngiuga atĩ kĩngĩ kĩnandĩ tofauti mathiko-inĩ ma Raila nĩ atĩ arathikĩtwo na itĩ ciothe cia kĩbũrũri ũrĩa andũ arĩa manatuĩka kana manaikarĩra itĩ cia gũtongoria bũrũri ũyũ mathikagwo nĩ ararĩ na itĩ icio ciothe cia gĩthirikari gũtirĩ ihinda rĩega rĩa gĩkuo no gathĩti nĩ ĩroiga Raila akwa ihinda-inĩ rĩrĩa rĩũru mũno kũrĩ kĩama kĩa ODM na ningĩ kũrĩ thirikari reke ngũtarĩrie ODM nä kä ama gä koretwo kä rä na ithä ngä thä na gä akorwo na thigithigi ica-inä ikuhä ona Raila hä ndä ä rararä muoyo atakuä te atongoria kä ama-inä gä kä kä a ODM nä maronekana magäikania ciara maitho aya nä andå nginya manathiaga må ingä nä gå kararania ona nä kå ronekaga maita maingä atä Raila nä we å ragiragia mbara ä korwo ä gä tuthuranwo må no kä ama-inä gä kä kä a ODM gä kä nä kä ama kä ronekaga nä gä gå thiä å guo na mbere na gwatåkana ona Raila ho na Raila nä å menye nä arakä hetwo gä tä o må no kä ama gä kä nä kä ronanagia no kä gä e na ngarari no kä gä e na ngucanio cia kĩama kĩa ODM iria tũire kũratuĩka rĩu nĩ irambĩrĩirie kuonekana wega ona Raila atathikĩtwo ODM nĩ kĩama kĩhana gĩtukanĩirwo gũtiramenyekana wega kĩama gĩkĩ ũrĩa gĩgũikara no ririkane gĩkĩ nĩ kĩama gĩtukanĩirwo tondũ nĩ kũrĩ andũ maroiga atĩ nĩ megũthiĩ na mbere na ngwatanĩro na President William Ruto no nĩ kũrĩ angĩ maroneka hihi marahota gũkorwo makĩendekithia kĩama gĩkĩ gĩkorwo gĩgĩtwara na njĩra ĩngĩ na haha nĩho ngucanio kũroneka irĩcoka kumĩra gũtukanĩrwo gwa kĩama gĩkĩ kĩa ODM nĩ ũndũ ũronekanĩte wega hĩndĩ ĩno ya mathiko nĩ kĩo members amwe a kĩama kĩa ODM maroigaga atĩ kwĩna njama ya kũgayania kĩama gĩkĩ na nĩ ngũka haha maũndũ-inĩ maya ma ngucanio kĩama gĩkĩ kĩa ODM baadaye no tuge ona Raila niwe mwene watukanirie ndeto ici wega arĩ o muoyo Raila thikũ-inĩ ciake cia mũthia nĩ endete members a kĩama kĩa ODM matige kwaria ũhoro wa 2027 arĩa makoretwo makiuga atĩ 2027 kĩama kĩa ODM gĩgakorwo kĩ hamwe na President William Ruto nĩ amerĩte matige kwaria maũndũ macio atĩ tondũ ODM ndĩrĩ yagĩa ngirimiti na kĩama kĩa UDA maũndũ megiĩ 2027 Raila nĩ oigĩte atĩ ngirimiti yao na thirikari nĩ taũkĩte wega thĩinĩ wa point 10 iria ciĩtĩkanĩirio hĩndĩ ĩrĩa mekiranĩire kĩara gĩa kũrutithania wĩra na thirikari na nĩ erĩte members a kĩama kĩa ODM matige gwĩciria na gwĩkĩra kĩama gĩkĩ kĩa ODM maũndũ-inĩ matarĩ ho kwoguo ameraga matige kwaria maũndũ megiĩ 2027 na matige gũtinda makĩohithania kĩama gĩa ODM na maũndũ ma President William Ruto gũthurwo term ya kerĩ ona nĩ oririe no mwĩrĩ ta kĩama kĩa ODM gĩtikarũgamia mũndũ mahinda macio ma 2027 ũndũ ũyũ nĩ kũrĩ andũ amwe arĩa me ODM maroiga atĩ Raila ndarathiaga na Ruto nginyagia 2027 na andũ aya maroiga ũguo nĩ marehocia mĩario-inĩ ĩno ya thutha ya Raila Odinga na makoiga gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa megũkorwo magĩtindĩka nĩ maroiga Raila nĩ arabangaga ũrĩa kĩama kĩa ODM gĩgagĩkorwo gĩgĩthiĩ njĩra yakĩo tũgĩkinya mwaka-inĩ wa 2027 arĩa angĩ onao marĩ o thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM nĩ maroiga atĩ Raila amatiga thirikari-inĩ na koguo matingiuma thirikari-inĩ megũthiĩ na mbere na gũikara harĩa Raila amatigĩte nĩkĩo ndoiga kĩama gĩkĩ nĩ kĩroneka nĩ kĩama gĩtukanĩirwo na hihi angĩ korwo ngucanio ici nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria cikwĩhĩrĩria haha nĩ kũrĩ arĩa maroiga kĩama kĩa ODM Raila arendaga kĩambĩrĩrie mĩbango yakĩo maũndũ-inĩ megiĩ 2027 arĩa angĩ nao nĩ maroiga atĩ Raila aratiga kĩama gĩkĩ thirikari-inĩ ũguo kĩama gĩkĩ gĩbatiĩ gũthiĩ na mbere na ngwatanĩro na President William Ruto no thengia wa kĩama kĩa ODM
Ũngĩũgũthĩtwo Igùtha haha nĩ President William Ruto. Ruto na Raila ririkane metĩkirie kũrutanĩra wĩra hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na gĩthĩna kĩnene kĩa Gen Zs. Hĩndĩ ĩno President William Ruto nĩatindĩkĩtwo ũru mũno nĩ Gen Zs arĩa maiguaga bũrũri ũtegũthiĩ wega, na hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa Gen Zs mena matũkũ ya moimĩrĩte barabara-inĩ. Kĩũndũ gĩkĩ ningĩ ũririkane gĩokĩte o hĩndĩ ĩrĩa ngwatanĩro ya President William Ruto na Gachagua yathũkanĩte biũ. Nĩ ũkũririkana nginya ndũmĩrĩri ciao ciĩgiĩ ndeto ĩno ikĩaga gũtwarana. Gachagua nĩarutĩte ndũmĩrĩri ĩtatwaranaga na ndũmĩrĩri ya President maũndũ-inĩ maya me Gen Z hĩndĩ ĩrĩa Gachagua arĩtie kũrĩa gĩcũa-inĩ. Ndeto nĩciũĩ atĩ mũbango wa kũruta Gachagua warĩ ho. Haha maũndũ maya ma Gen Z magĩũka, Gachagua na President William Ruto matiatwaranaga na mũbango atĩ wa kũruta Gachagua warĩ ho. No harĩa mũbango ũyũ wambire kũigwo mũhohio nĩ ũndũ wa gĩthĩna gĩkĩ kĩa Gen Z. Ruto macoka kũnyitana na Raila Odinga. Ũndũ wa mbere mekire nĩ kũingatithia Gachagua. Na William Ruto hĩndĩ ĩno kũratuĩka nĩ arĩ na ũcamba wa kũingatithia Gachagua nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ. Mbere President William Ruto nĩonaga Raila esawa kana ena Raila esawa, na nĩonaga ũgitĩri wa gĩsiasa nĩ egũgĩkorwo akĩneo ũrĩa wĩiganĩte nĩ Raila. Ona mbunge nĩonaga wega atĩ mena Raila gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmenyenya, tondũ nĩma mena Raila nĩ marĩ na uge kũrĩa na uge na ũingĩ kũrĩa mwena wa mbunge. Wa kerĩ, andũ na President William Ruto gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya mamwĩraga atĩ Gachagua ahagũrwo nĩ gũthira biũ na ariganĩre gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Ona nĩũkũririkana gũkĩrwo atĩ Gachagua kahinda-inĩ ka mweri ũmwe egũkorwo athirĩte na akariganĩra biũ. Ũguo nĩguo Gachagua acokire kũrĩkĩrio. Korwo Raila ndendaga maũndũ maya maikare ũguo, kana korwo Raila ndarĩ mũbango-inĩ ũyũ, Gachagua ndangĩaingatĩkire. No Gachagua aingatirwo na njĩra ya raithi, tondũ erĩ President William Ruto na Raila Odinga nĩ manyitanĩire. Ũguo Raila ararĩ mwĩgitio wa bata mũno harĩ President William Ruto. Ririkana Mount Kenya nĩ yang'ũrĩkĩtio mũno nĩ wathani wa President William Ruto. Mount Kenya yang'ũrĩkĩte ona mbere ya Gachagua gũka kũingatithio thirikari-inĩ. Ũhoro wa Gachagua kũingatithio thirikari-inĩ wokire hana tarĩ vetũrũ mwaki-inĩ tayarĩ warĩ mwakanu. Koguo Mount Kenya yarĩ ndakaru. Kĩũndũ gĩkĩ gĩa Gachagua gũcoka gũtuĩka nĩ aingatithio thirikari-inĩ gĩokire kwĩhĩrĩria marakara marĩ ho, na nĩkĩo Raila Odinga aratuĩkĩte mũndũ wa bata na agatuĩka mwĩgitio wa bata mũno harĩ President William Ruto. President nĩaronaga ena Raila ahota gũkorwo ena gĩkabu gĩake gĩothe gĩa kura. Raila ũririkane nĩ aigwĩtwo na njĩra nene mũno kũrĩa Nyanza kwao, na Raila nĩ ararĩ na uge mũnene kũndũ ta Western, na no ararĩ na uge mũnene kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ. Hihi maũndũ no gwĩkorwo nĩ mangĩracenjirie, no gũtirĩ nganja ciĩ haha, gũtirĩ nganja ciĩho. Wĩna Raila wĩna kura ciothe cia Luo Nyanza. Handũ hararĩ na nganja hanini no kũrĩa mwena wa Kisii, nĩ ũndũ wa mũndũ ta Matiang'i angĩgĩkorwo nĩ ekũrũgama hihi no tuge kura cia Gĩthii nĩcio irarĩ na nganja. Oho ngwatanĩro ya Raila na President William Ruto nĩyo ũroneka ĩngĩremathire kura nyingĩ mwena wa Western, kwanja kũngĩragĩkorirwo atĩ President William Ruto manarĩ hamwe na Raila, macoke makorwo hamwe na Musalia Mudavadi, makorwo na andũ angĩ abata ta Oparanya na Wetangula, na hihi arona andũ angĩ makoragwo na uge gĩcigo-inĩ gĩkĩ ta Francis Atwoli. Acio othe me mwena wake. Ngwatanĩro ĩno gũtararĩ na nganja atĩ nĩyo ĩngĩracokire kwĩmathĩra kura iria nyingĩ mwena wa Western. Kwĩna arĩa makoretwo me mwena wa mũng'ethanĩro, andũ ta Eugene Wamalwa, George Natembeya, andũ ta Cleophas Malala. No ngwatanĩro ya Raila Ruto na andũ acio othe ndagweta Wetangula na Mudavadi, ĩno nĩ ngwatanĩro ĩngĩrarĩ na hinya mũno. Rĩu mũnyaka ũcio President ararĩ naguo nĩ ũndũ wa gwĩkorwo na Raila mwena wa Western, no tuge mũnyaka ũcio ndũrĩ ho. Kweheria Raila ithabu-inĩ rĩrĩ gĩkĩ ti kĩũndũ kĩnini, ũyũ nĩ ũndũ mũnene mũno, na haha no nginya President William Ruto aikare thĩ eke mathabu make rĩngĩ na meke wega, nĩgetha amenye ũrĩa egũgĩkorwo agĩtahia na gũthiĩ na mbere na kwĩmathĩra kura ici nyingĩ cia gĩcigo kĩa Western. Raila no arateithagia William Ruto kũhĩtũkia agenda yake kũrĩa bunge, no mũno Raila nĩ kũratuĩkaga na gũkamenyeka atĩ nĩwe wahoreririe makũmbĩ manene marĩa mathingithĩtie thirikari ya President William Ruto. Raila no gwĩkĩte hĩndĩ ĩrĩa thirikari ya Uhuru Kenyatta yarĩ na mathĩna. Mũhiano, Raila aingĩra thirikari-inĩ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mwambũrũrũko wa Gen Z. Gen Z othe mwena wa Nyanza nĩ matigire gwĩka maandamano, ona makĩambĩrĩria kuuga rĩu nĩ maingĩra thirikari-inĩ. Ũhoti wa Raila wa kũhorereria thirikari njakanĩre maũndũ, ũyũ nĩ ũhoti ũrarĩ wa mwanya na nĩ ũhoti ũĩkaine, tondũ Raila nĩ akĩingĩrĩte thirikari-inĩ makĩria ma ĩmwe. No nake Raila arĩ na ũhoti wa kũhoreria maũndũ na mĩaki gatagatĩ kana mĩaki thirikari-inĩ. No ararĩ na ũhoti wa gwakanĩria thirikari o yothe mĩaki, na nĩkĩo Raila aretigĩrĩtwo mũno. Raila maita maingĩ handũ ha kũhũrwo na hũrwo aracokaga akarĩrio, tondũ nĩ arakagia mĩaki, na mĩaki ĩno nĩ ĩngĩrathire ũguo yakane mũno. Raila nĩ ararĩ na ũcamba wa mwanya, nĩ mũndũ ũroimagĩra barabara akahũrwo tia gas nginya ngari yake kũhũrĩrĩrio marithathi. He hĩndĩ ngari yake yahũragwo marithathi nginya ũkona wega mũno atĩ mũndũ nĩ kũragwo oragagwo, no mũthenya ũyũ ũngĩ agokĩra agacoka barabara-inĩ oro rĩngĩ, korwo nĩ andũ a kawaida mahũrĩrĩirio maũndũ ta maya na mahũrĩrĩtwo tia gas na makahũrĩrwo marithathi, no metigire kumĩra. No Raila ngari yake yahũragwo marithathi, ũkona mũndũ nĩ kũragwo ekũragagwo, mũthenya ũyũ ũngĩ agacoka barabara-inĩ gũthiĩ na mbere na maandamano. Ũcamba ũyũ wake nĩguo ũratũmĩte mbũtũ yake ĩmwende mũno.
Andũ arĩa moĩ Raila wega nĩ maroiga atĩ Raila nĩ aroe ihinda rĩa kuongerera thirikari pressure na ningĩ no aramenyaga ihinda rĩa kũregeria pressure ta ĩyo no rĩmwe Raila kũratuĩka atĩ ona nĩ gũthũkire mũno nĩ aragũagũaga ũguo nĩguo gwĩkĩkĩte mwaka wa 2018 ngathĩti ĩno raiga bũrũri ndwarĩ handũ hega ũririkane Raila hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ya macokire gũthiĩ kũgeithania na Uhuru Kenyatta Raila nĩ kuona onete maũndũ nĩ mathũkire biũ na bũrũri nĩ ũkinyire handũ harĩa hangĩtwo nĩ handũ horu mũno na Raila ũyũ wacokire gũthiĩ kũgeithania na Uhuru Kenyatta o mĩeri ĩrĩ mbere ĩyo nĩwe wathiĩte kwĩhĩtithio kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park koguo ngathĩti ĩno raiga Raila nĩ aroe hĩndĩ ĩrĩa egwĩkĩra pressure na nĩ aramenyaga hĩndĩ ĩrĩa pressure ta ĩyo egwĩkorwo akĩmĩtinithia hĩndĩ ĩrĩa ona maũndũ nĩ megũthiĩ ũguo mathũke mũno kana hĩndĩ ĩrĩa ona bũrũri nĩ ũgũgĩakana mũno tareke tũcoke maũndũ maya ngũgwetete maya megiĩ ngucanio kĩama-inĩ kĩa ODM mĩario ya andũ amwe a bata kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa ODM nĩ ĩratuonia atĩ maũndũ matigũkorwo me mũikũrũko maũndũ mahota gũkorwo magĩthiĩ na mbere na kũritũha kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa ODM nguru nene thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM ĩrarĩ Raila Odinga na no tũkiuge nguru ĩno ĩranyitithĩtie kĩama gĩkĩ kĩa ODM rĩu ndĩkĩrĩ ho Raila nĩ akĩrĩkĩtie kũhurũka na agathikwo ataramu nĩ maroiga kĩama kĩa ODM kĩahota gwĩkora mathĩna-inĩ marĩa manakora ciama iria ingĩ either cianahotana na maũndũ macio magacoka gũtuĩka atĩ nĩ mathira na mũtongoria wa kĩama gĩkĩ akehera kana ciama iria ingĩ cianakwĩrwo nĩ atongoria mathĩna marĩa mothe manakorwo na ciama ta ici mahota gũkorwo magĩkora kĩama gĩkĩ kĩa ODM thengia wa kĩama gĩa KANU kĩama kĩa ODM nĩkĩo kĩama kĩrĩa gĩkorwo mũno gĩkĩ nĩ kĩama kĩna mĩaka 20 oro rĩu Raila atanakua kĩama gĩkĩ nĩguo kĩrarĩ na mambura ma gũkũngũĩra mĩaka 20 nĩ kũrĩ na members amwe kĩama kĩa ODM maroigaga nĩ wega makorwo maikarĩte manyitanĩte na makorwo makĩregana na mĩbango ya kũmagayania makiuga nĩ maragayanio tondũ andũ amwe nĩ maroigaga nĩ maragayanio ndiũĩ maroigaga no ũyũ ũramagayania no nĩ maroigaga atĩ kwĩna njama ya kũmagayania na makoiga nĩ mekũregana na njama ĩno ya kũmagayania arĩa angĩ a kĩama kĩa ODM nao no andũ a bata nĩ mararĩtie makoiga ODM nĩ gũthiĩ na mbere na gũikara thirikari-inĩ no Sifuna no rĩkane na Secretary General wa kĩama gĩkĩ nĩ aroigaga atĩ Raila na kanua gake tiroiga ODM nĩ kwĩharĩria nĩ ũndũ wa ithurano cia mwaka wa 2027 na Sifuna akoiga atĩ kĩama kĩa ODM gĩgwathĩkĩra mũgambo wa Raila akiuga ũcio nĩguo mũgambo ũrarĩ wake wa mũthia na koguo akoiga megũthiĩ na mbere na kwĩharĩria nĩ ũndũ wa 2027 na Sifuna arakinya handũ aroiga atongoria thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM tio mabatiĩ gũkorwo makĩra andũ mabatiĩ gũkorwo magĩthikĩrĩria andũ nigetha mamenye wendi wa mũingĩ ũhana ta atĩa no mũno nĩ kũrĩ ateti amwe nao maratũirio nĩ Raila kũrĩ andũ amwe marathuragwo na makaheo itĩ no ũndũ wa gũtuĩka atĩ nĩ aruna Raila aya amwe kũratuĩka mahota gũkorwo mena mathĩna manene mũno amwe kũratuĩka atĩ tayari nĩ mambĩrĩirie gũkorwo mena mĩtangĩko nĩ mararigwo mekorora nako tondũ Raila ũrĩa ũtũire manyitĩrĩre Raila ũcio ndakĩrĩ ho ataramu andũ nĩ maroiga atĩ mbara kĩama-inĩ kĩa ODM ciahota gũthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria na mũno atĩ mbara cia mbere cigũkorwo irĩ gatagatĩ ka ateti arĩa mangĩtwo nĩ ethĩ ateti aya acacana magĩcoka gũtitimũrana na ateti arĩa akorwo thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM oho arĩa me thirikari-inĩ arĩa andũ ta arĩa mahetwo itĩ arĩa mangĩrwo nĩ maminista aya nao matingĩkorwo makĩenda gũtunywo thani ĩno manyitĩte ya nyama ũguo aya nĩ megũthiĩ na mbere kuga atĩ matiroima thirikari-inĩ nao hihi nao arĩa makoretwo makiuga kĩama kĩa ODM nĩ gĩgũthiĩ na njĩra yakĩo mwaka-inĩ wa 2027 mathiĩ na mbere na uge ũyũ haha no harĩgĩa ngurutano ũririkane ministers aya matũire marĩa-inĩ thĩinĩ wa kwaya ĩrĩa ĩtagwo ya two-term ũndũ ũyũ wa two-term ngathĩti ĩno raiga nĩguo gayanĩtie kĩama gĩkĩ kĩa ODM na njĩra nene mũno makĩria Professor John Mwaruvi nĩ aroiga mbara nene ya ODM ĩgũkorwo gatagatĩ ka ateti ethĩ na ateti aya akũrũ o ta ũrĩa kwahanire hĩndĩ ĩrĩa Jaramogi Oginga Odinga ithe wa Raila akuire hĩndĩ ĩyo Raila nĩ ambĩrĩirie mbara na kijana wa Marwa nĩgetha makorwo makĩrũĩra kĩama gĩa Ford Kenya kĩama gĩkĩ kĩarĩ kĩa Ford Kenya kĩrĩa gĩatongoragio nĩ Jaramogi hĩndĩ ĩyo kwarĩ mwaka wa 1995 ithe wa Raila nĩ akua nake kijana wa Marwa nĩ atuĩka atĩ nĩoya ũtongoria wa kĩama gĩkĩ gĩa Ford Kenya Raila nĩ acokire kũregana biũ na ũndũ ũcio na akĩambĩrĩria kĩama gĩake kĩa NDP nĩ ũkũririkana kĩama kĩa NDP kĩrĩa gĩacokire kũnyitana kĩama gĩa KANU no Raila ambĩrĩirie kĩama kĩa NDP thutha wa kuga ndegwĩtĩkĩra ũtongoria wa kijana wa Marwa thĩinĩ wa kĩama gĩa Ford Kenya koguo akiuma kĩama gĩa Ford Kenya akĩambĩrĩria kĩama gĩake kĩa NDP Mwaruvi aroiga history ĩno nĩ gũkorwo ĩgĩcokera hena ũhoteku arĩa mekũigua aya ethĩ mekũigua atĩ matibatiĩ gũkorwo makiumwo kanya ga gũtongoria kĩama kĩa ODM hena ũhoteku mahota gũkorwo makĩoya ikinya o ta rĩrĩa Raila oete mwaka ũcio wa 1995 ũyũ professor nĩ aroiga atĩ ti thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM nĩ mekwambĩrĩria kuga rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩao rĩa gũtongoria kĩama na uge wao wathĩkĩrwo na arĩa akũrũ nao nĩ megũthiĩ na mbere na kwĩnyitĩrĩra ũtongoria wa kĩama gĩkĩ haha arĩa nĩ mekwambĩrĩria ngurutano na maũndũ mahota gũcoka gũtuĩka nĩ megũthongomana ũguo nĩguo atĩ kĩama gĩkĩ kĩa ODM kĩngĩcoka gũtuĩka nĩ gĩgwatũkana no Mwaruvi nĩ aroiga atĩ
Gìkuo kĩa Raila to ODM tuge gũthingithia ona kohota gũkorwo kwĩna ngwatanĩro njerũ cia gĩsiasa maũndũ nĩ megũcenjia na njĩra nene mũno mũhiano kura iria iraheagwo ũkabi-inĩ kura iria iraheagwo Western na kura iria irahetwo gĩcũa-inĩ rĩu ndũngiuga atĩ ici nĩ kura igũthiĩ na mbere gũikara thĩinĩ wa ODM rĩu ateti icigo-inĩ ici mahota gũkorwo makĩambĩka mĩbango yao kĩũmbe mahota gũkorwo matiraingĩra ona angĩkorwo nĩ mekũingĩra thirikari-inĩ kana nĩ megũthiĩ na mbere gũikara thirikari-inĩ kana ngwatanĩro ingĩ megũkorwo menacio mahota gũkorwo negotiations megũcithiĩ marĩ andũ kĩũmbe mategũthiĩ kũhĩtũkĩra ũrĩa ũngĩgĩcoka gũtuĩka nĩwe waneo ũtongoria wa kĩama kĩa ODM mũtaaramu ũngĩ nake ũretwo Michael Ruto nĩ arauga President William Ruto nĩ ekũgeria mũno kuonithia gĩcigo kĩa Nyanza atĩ kĩbatiĩ gũkorwo gĩgĩikara mwena wake atĩ tondũ Raila nĩho aramatigire no to nginya ũndũ ũyũ ũkinyanĩre Raila ũririkane nĩ arathikagĩrwo na akaiguo mũno gĩcigo-inĩ kĩa Nyanza kiugo kĩa Raila kĩrahanaga tarĩ watho kĩrĩa Ruto ekwaga mũno nĩ mũndũ wa kũmũcokanĩrĩria kura ici cia Nyanza Raila nĩ aracokanagĩrĩria kura cia Nyanza Raila rĩu nĩ eherete nĩ kuga kura ici cia Nyanza ciahota gũcoka gũtuĩka ciahota kunyagana Herman Manyora no mũtaaramu ũngĩ wa maũndũ ma gĩsiasa aroiga mahĩtia ma mbere tayari nĩ gũtua mũrũ wa nyina na Raila wĩtagwo Oburu Odinga mũnene wa kĩama kĩa ODM Manyora nĩ aroiga ũregani haha nĩho kwambĩrĩria Manyora akoiga ODM ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩtongorio nĩ mũndũ ũhekete gĩtĩo kũrĩa Ruo Nyanza na ningĩ mũndũ ũyũ akorwo nĩ ahekete gĩtĩo ona nja wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Ruo Nyanza Raila ũririkane nĩ arendetwo Ruo Nyanza no Raila nĩ ararĩ na gĩtĩo arahetwo ona nja wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Nyanza Manyora nĩ aroiga mahĩtia marĩa meho nĩ gũtua kĩama gĩkĩ kĩa ODM tarĩ Aluo fair gũtua kĩama gĩkĩ tarĩ kĩama kĩa Jaruo peke yake na aroiga haha nĩho icigo iria ingĩ ĩrĩcoka kwambĩrĩria kuga aca haha nĩ tũrahenio tũtiraigua tũiganĩire kĩama-inĩ gĩkĩ icio ingĩ maũndũ maya mangĩaga kũrorwo ciahota gũkorwo ikĩeheria kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa ODM nowe nake President William Ruto aroiga atĩa President William Ruto aroiga atĩ ndegwĩtĩkĩra mũndũ oro no ũmwe athũkie kĩama kĩa ODM na agacoka akoiga atĩ nĩ kũrĩ andũ marenda kuoya kĩama kĩa ODM nĩgetha magathake nakĩo karata-inĩ cia maũndũ maya megiĩ ũpinzani kana gũthiĩ mũng'ethanĩro-inĩ na akoiga kĩama gĩake kĩa UDA kana thirikari na kĩama kĩa ODM nĩ igũthiĩ na mbere na kũrutithania wĩra uge ũyũ nĩguo ũrehete nganja atĩ President William Ruto ũririkane ti mũmemba wa kĩama kĩa ODM tondũ na kĩama gĩake kĩa UDA no nĩ aroiga ndegwĩtĩkĩra mũndũ athũkie kĩama kĩa ODM haha nĩ ta kuga ndegwĩtĩkĩra arĩa maroiga ODM ndĩ na mĩbango hamwe nake ya 2027 hihi no korwo aya nĩ aroiga ndegwĩtĩkĩra mathũkie kĩama angĩkorwo nĩ ũguo nĩ kuga andũ ta Edwin Sifuna mahota gũkorwo na mathĩna na aya mahota gũkorwo nĩo megũgĩkorwo makĩũkĩrĩrwo marĩa mbere thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM gũtithia oro hanini kana ona ndige gũtithia tũthiĩ na mbere mwandĩki wa ngathĩti ĩno wĩtagwo Caleb Atemi mwandĩki ũyũ nĩ aratarĩria ũrĩa famĩlĩ ya Odinga yatwĩre kuĩte mũtharaba mũritũ Atemi nĩ aratarĩria mũthenya ũmwe athiĩte kuona Jaramogi akorire mũndũ ũtarahota gũthiĩ nĩ ũkũririkana kana kĩũndũ gĩkĩ kĩarĩ kuo tondũ Jaramogi nĩonetio ruo nĩ thirikari Jaramogi hĩndĩ ĩno nĩ amwĩrĩte ũrĩa thirikari yamũhingĩrĩte gakona kamwe ka nyũmba yake mwenyewe ĩrĩtagwo house arrest Jaramogi aigĩtwo thero na acoka kũrutwo thero agĩcoka kĩoho kĩa nyũmba nĩ gũtuĩkaga atĩ Jaramogi nginya gũthiĩ kĩoro nyũmba yake ahoyaga rũtha thirikari ĩgoka nginya gwaku nyũmba atĩ ndũngĩthiĩ rũtha ndũngĩthiĩ bata ndũngĩthiĩ kĩoro nyũmba-inĩ yaku ũtahetwo rũtha nĩ thirikari atĩ na nĩgetha athiĩ kĩoro nyũmba-inĩ yake nĩ thirikari yamũheaga rũtha koguo thirikari yarĩ gwake nyũmba yaku ũgakorwo mũikarĩte hau nĩ borithi marakũrangĩra wĩ nyũmba thĩinĩ mathaa 27 ningĩ ona ndũngiuma nja tondũ ona compound yaku ĩihũire borithi gũtirĩ mũndũ wahotaga kũmũcerera tondũ nĩ waigua borithi menja wa compound na borithi menginya nyũmba thĩinĩ hĩndĩ ĩno kwarĩ mwaka wa 1992 muthenya ũyũ mwandĩki ũyũ wa ngathĩti wĩtagwo Atemi aroiga nĩ acerire Jaramogi hĩndĩ ĩyo Jaramogi akoretwo arĩkia cioho ici nĩ arĩkia cioho cia thero na nĩ arĩkia kĩho gĩkĩ kĩa nyũmba koguo Atemi Caleb akoretwo amũcerera gwake akoretwo amũcerera hĩndĩ ĩno arĩkia kĩho gĩkĩ na makoretwo moima kanitha-inĩ wa St Stephen's Mena Bishop warĩ mwaria mũno na warĩ na ũcamba wĩtagwo Henry Okuru Jaramogi arĩ mũteti mũhiũ na kũratuĩka nĩwe wagwatirie Raila siasa ici cia ũhiũ ũyũ wothe Atemi nĩ aroiga atĩ rũrĩrĩ rwa Jaruo nĩ ruonanĩtio tarĩ thũ cia gĩthirikari kuma mwaka wa 1969 nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩno nĩguo kwagĩire na ngucanio na Jomo cia Jomo na Jaramogi kĩũndũ gĩacokire gũcũngĩrĩria ikuo kuma hĩndĩ ĩyo ng'ano cia atĩ Jaruo nĩ thũ cia thirikari ciambĩrĩirie gũthondekwo nĩ thirikari ĩyo ya Jomo na maũndũ maya magĩcoka kwererwo nĩ thirikari ya Moi na thirikari ya Moi nĩyo yacokire gũtwara maũndũ maya na mbere mũno makĩria koguo rũrĩrĩ rũgima rwa Jaruo ruonanagio tarĩ thũ cia gĩthirikari Atemi nĩ aroiga thutha wa ciumia kadhaa hĩndĩ ĩno moima kanitha thutha wa ciumia kadhaa Jaramogi nĩ ametire gwake
magĩikara thĩ makĩrĩa ngima ya mũgĩmbĩ na thamaki na hĩndĩ ĩyo marĩkia kũrĩa o makĩaragia nĩguo Raila aingĩrire gĩthurano nĩ gũkuhĩrĩria gĩakuhĩrĩirie ũguo Atemi we nĩacokire kwehera harĩa aikarĩte hakuhĩ na Jaramogi akĩeherera Raila gĩtĩ nĩgetha Raila agĩikare hakuhĩ na ithe nĩgetha makorwo makĩaranĩria na ithe. Jaramogi hĩndĩ ĩno nĩendaga kũrũgama marĩ macindane na Moi na no acindanaga na Kennedy Matiba. Raila agĩikara hakuhĩ na ithe. Atemi aroiga atĩ Raila ambirie gũikara kana aikarire hakuhĩ na ithe na agĩikara ainamĩtie mũtwe wake maragia na ithe kahora. No Atemi nĩaroiga atĩ o rĩmwe nĩonire Raila arũgama na igũrũ na akĩigua inegene koguo Raila maragia kahora ainamĩtie mũtwe. No rĩmwe Atemi aroiga atĩ aiguire Raila ambĩrĩria kũhũyũka na agĩcoka akĩona Raila nĩarũgama na igũrũ akĩigua inegene akĩigua ngucanio ya mĩario na Raila nĩacokire kũrũgama anegeneire ithe na agĩcoka akĩrũgama agĩikagia moko na akiuma agĩthiĩ. Atemi nĩaroiga atĩ Raila eka maũndũ macio maikarire makirĩte tondũ maraigua kamegũconoka gũtirĩ mũndũ waragia na gũtirĩ mũndũ wamenyaga ũrĩa egũkiuga. Raila nĩakiuma nĩathiĩ. Aroiga nĩ kwarĩ na tension tondũ ithe ona akĩakirire oro ũguo atekwaria nake Atemi aroiga ũrarigwo uge atĩa tondũ ĩno yuma mĩario ya mwana na ithe ona ndũĩ nĩ atĩa mekwĩranaga. Makira mũno atĩ rĩrĩa Jaramogi aracokire akĩruta mĩwani nĩekĩraga mĩwani akĩruta mĩwani akĩmĩhura wega na nguo yake agĩcoka akĩrora Atemi akĩmwĩta Jamanyore kucia nĩguo amwĩtaga akĩmwĩra nĩ wega ũtũũre ũtĩĩte aciari aku no mathĩkagĩre na weka ũguo maũndũ maku megũtũũra mathiĩte o wega. Atemi akĩmwĩra nĩ ndaigua na ndikariganĩrwo nĩ ciugo icio wahe mũthee. Jaramogi agĩcoka akiuga Raila nĩ mũriũ wakwa nĩ ndĩmwendete mũno no Raila ndarĩ gĩkirĩrio na nĩarĩ marakara nĩarĩ hĩkĩ nene na maũndũ macio nĩmo matũmaga athũkie kĩndũ gĩothe kĩrĩa ehutĩrĩria. Jaramogi nĩacokire akĩra Atemi nĩ ndũraga njĩraga Raila ndũkanaikie mahiga nduma-inĩ wahota gũikia mahiga nduma-inĩ ũgũthe maitũguo. Arĩkia kuuga ũguo erire Atemi arũgame akĩmwĩra we uma ũthiĩ ureke riu nie huruke haha de nyika o wega kahora. Muthenya ũyũ ũngĩ Atemi nĩ athire igongona rĩa atongoretio nĩ Jaramogi rĩarĩ kũrĩa mwena wa Muhoroni. Raila nĩ okire igongona rĩrĩ marĩ hamwe na kijana wa Marwa Muhisa Kitui yarĩ ho James Orengo na atongoria angĩ a gũtĩĩka. Jaramogi arũgama kwaria aririe ũhoro wa ũrekanĩri akĩaria maũndũ ma wigi wa thayũ no rĩrĩa arũgama oigire nĩ njũĩ baba aroiga tũthiĩ kahora no tũtigũthiĩ kahora thirikari ĩno nĩ ĩtonogetie indo nĩ thirikari ya Moi araria ũhoro wayo. Raila akiuga tũtigũthiĩ kahora ũguo baba aroiga tũgũthiĩ tũtindikanĩte na thirikari ĩno nĩ ĩtonogetie. Atemi aroiga ndendire kũria Jaramogi ũhoro wa ngucanio ĩnonete gatagatĩ ka mũriũ wake ndendire kũria Jaramogi ũhoro wa ngucanio ĩno marĩ nayo na Raila. Ndũngĩhota kũria maũndũ mamwe tondũ maũndũ mamwe mahana tarĩ maũndũ ma kĩbamĩrĩ no maũndũ maya mothe nĩ maũndũ maratario nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Nĩguo kũrĩ rũrũ nĩ rwĩmbo rwega mũno rwa kwambĩrĩria naruo kiumia gĩkĩ nĩ ihoya atĩ niĩ ndĩikaraga wĩhitho-inĩ wa ũrĩa wĩ hinya mũno. Ũyũ nĩ akũmenyerera koguo ndigũkorwo nĩ matũhũhũ niĩ ndingĩgwatio nĩ gĩturenge kĩa mũtegi ona mũgwĩ wa gũthĩrĩrĩka mũthenya. Yes, ĩno njũgũma ya mũcukani ũkiuge ũguo na njũgũma ya mũcukani ti njega na no wongerere uge ona ndikũgũthwo ngundi ya nduma kana mwenjerere wa ngoma ona ngoma nĩ arĩ laga gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mwenjerere nĩ itakĩrĩ wĩhakanĩrĩria na nĩ wega kanjikari ũguo ngundi ya nduma nayo ti njega. Ta imagine ũtembete nduma-inĩ ũkaigua ngundi ndum andũ amenya nĩ wakũgũra kata nĩ marĩa matagwo matũhũhũ nĩkĩo ũraikare gũtirĩ itũhũhũ rĩkangora. Yes, ona nĩ wanjĩrĩte he kanda atĩ nduma-inĩ atĩ akomete arabu agahingũria maitho akona andũ hau auma nduma-inĩ mũici oka akio theri rĩu arũgamĩte ũrĩrĩ-inĩ ũyũ kaũndũ wanjĩra ta kau ndigĩririkana rĩmwe nĩ njaragia maũndũ ma mana rĩngĩ ngaria ma maheni rĩu macio ma maheni ndũngĩririkana rĩu ma maheni ndingĩririkana to ũkona gũbanga na gũbanga no gũbanga na ũrute kaindo ndoko ũguo ona njũĩ mũndũ ararĩtie tũcui atĩ tũtikaiywo
ndia kwa na tawo uyu wa ngirathi wetagwo wa ngirathi na agakoma kuu na agakoma na njuguma ni na banga na mabanga matatu ati nguku ciake itingĩiywo gwatucuire we ni agakoma kuu ehumbĩrĩte ekĩrĩte nginya batithi ĩyo nĩ ndũ manya bangi mekĩragwo maya magandi ta ma borithi ati nginya agĩkĩrio banga no arĩ mũthimo na agakoma na mbũcũri na akaiga indo ciothe hau cia bara agĩcoka rĩu agĩikara thaa thita ĩgĩkinya agĩcũnga mĩici yokire ĩkĩingĩra ĩkora arĩ toro ĩgĩkĩra tũcui mũhuko tũcui tũgĩkĩra ikũnia agwithanwo rĩrĩa arĩ narĩo rĩ na banga rĩ ikĩigĩrĩrwo nda na makĩgataga makĩiga mũgũnda rĩu okĩra rĩ ona ta mũgũnda rĩ andũ namenya ngũkũ nĩ cirwo okagĩra koiga mbutawi mũgũnda akoria atĩrĩrĩ ithe ndũrakomete ũrore ngũkũ nĩ ona andũ macia nĩ warĩa tũcui akoigaga atĩ no makari mahuhĩrĩirie ndawa ĩrĩa nĩ kwĩigĩrĩra kerwo kaĩ megũmenya wĩ toro wĩgũkũhũĩrĩra tiga rĩrĩ ũguo ĩnomenya matingĩkĩra mbaitha ĩkĩrĩa ndawa tondũ rĩu nĩ mekũra tũcui na matiramenya kwĩ mũndũ mũici ndangĩũka na ndekaga ũndũ wa kũrehe expenses aca oka gũthũkũma ndanoka kũhũthĩra mbia na kũhũthĩra ndawa yake ti ndawa mũici ahũthĩra ndawa atĩa na tũgagĩkwĩra karibu sana tũgĩkwendithĩria thigũkũ njega ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa wĩtagwo wa Mashujaa ĩni na no wega tũgĩtambũre mashujaa maitũ kwĩ mashujaa marĩa matene na rĩu o mũndũ nĩ akĩrĩ shujaa wake wa modern day yes no reke twambe tũgĩkwĩra karibu niĩ ngetwo Gatonye wa MBUGUA yes nĩ coconut ĩno nĩ njamba karaũ nengere mwenjerere